inyana ndo hatagwa Nando guko gwakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugoca Ngai monene na mutugi wa Isiraeli We uri Ngai uri inyana ndo hatagwa Nando guko gwakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugoca Nento yate newe Ngai
no mwire aigue haria hagiriire. Thank you. Rekei tucokie ngatho. Thengio Mwathani, ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, nĩ twainamia mothiũ maitũ Ngai wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rũrũ rwega rwa mũthenya ũyũ mwerũ warĩkia gũtũhe hatarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ o tiga we, mũthamaki wa matu-inĩ, na watũringaringa cikaro-inĩ citiganĩte o mũndũ gĩikaro gĩake, na wacoka watũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthamaki wa matu-inĩ, tũrĩ na itanya na muoroto o ũmwe tu Ngai wa kĩrĩkanĩro, gũkũgoca na gũgũkumia na gũkwambararia na gũkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete na Ngai ũrĩa tũĩ. We nĩwe mwĩgitio witũ, nĩwe rĩũrĩro ritũ, ona nĩwe mũthamaki wa matu-inĩ ũtũhonoketie nginya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thank you Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na nĩ twarĩkumia, nĩ twoiga ũrogocwo mũthamaki matu-inĩ, na ũrokumio nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, ona iria itakũmenyete irotuĩka cia gũkũmenya, cikwende na cigwĩtigĩre mũno. Thank you Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ithuothe tũkĩte, kĩnyitĩre mĩgwate ngoro na meciria maitũ rĩu twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa matu-inĩ, na nĩguo tũkorwo twĩ hamwe nawe, ũtũhe Roho waku mũtheru na nĩguo atuĩke wa gũtũtawara. Twahoya presence yaku Jehova Ngai na nĩ tũwĩ kuo, twahoya gũtongorio nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe, twahoya maũndũ mothe makorwo marĩ mbere-inĩ ciaku Ngai wa kĩrĩkanĩro, na twagũtua namba ĩmwe maũndũ-inĩ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwe na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho tuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ karatathi namba 5. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu,
nigukorwo ni mugacoka gutheka gukenari ni inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena nigukorwo igai rĩanyu ni inene kũu igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa ciarĩtwo wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatare mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwĩyona wanyo Ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa muiguatha twahoya utukirire mehia na utuyurie thayo waku niguo tuhote gutungatagĩra wega tutari na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani, rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩrĩte na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma ithoma rĩa mbere kuma ibuku rĩa Zakaria mũrango wa 4 mũhari wa mbere nginya wa 8. Ibuku rĩa Zakaria mũrango wa 4 mũhari wa mbere nginya wa 8. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1089.
1089. Na korwo nĩ muonete no tũthome. Ningĩ mũraika ũcio tũraranagĩria nake aracoka arangora o rĩngĩ. Aranjũkĩria o ta ũrĩa mũndũ arahũragwo toro. Nake aranjũria atĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ndĩramũcokeria ũhoro ndĩramwĩra, nĩ kuona ndĩrona mũtĩ wa kũrũgamia matawa, naguo wothe nĩ wa thahabu theri, na wĩna mbakũri ya gwĩkĩrwo maguta igũrũ rĩaguo, na wĩna matawa maguo 7. Ningĩ he tũmĩberethi 7 igũrũ rĩamo tũroretie maguta matawa-inĩ macio. Ningĩ mĩena-inĩ yaguo hakagĩa mĩtamaiyũ 2, ũmwe mwena wa ũrĩo wa mbakũri ĩyo ya maguta, na ũrĩa ũngĩ mwena wayo wa ũmotho. Ningĩ ndĩracokeria mũraika ũcio tũraranagĩria nake ũhoro, ndĩramũria atĩrĩ, Mwathi wakwa, ici nacio nĩ cia kĩ? Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio tũraranagĩria nake arakĩnjũria atĩrĩ, githĩ ndũĩ ũhoro wa indo ici? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, aca Mwathi wakwa. Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli, na nĩ ya kuuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makarao kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. We kĩrĩma gĩkĩ nĩ we ũ? O we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai, thai. Ona ningĩ ndĩrakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ndĩrerwo atĩrĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Number 72. 172. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno mo, ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra tondũ ũrĩa wĩ mũnene.
Ithomo rĩa kerĩ tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14, Luke 14 kuma kamũhari ga 12 nginya ga 24. Luke chapter 14 from verse 12 to 24. Katathi namba 1189 1189 nĩ ngũthoma. Agĩcoka akĩra mũndũ ũrĩa wamwĩtĩte atĩrĩ, waruga iruga rĩa mũthenya kana rĩa hwaĩ-inĩ-rĩ, tigaga gwĩta o arata aku kana ariũ a nyũkwa kana andũ anyu ona kana itonga cia kwanyu. Gũtigatuĩke atĩ andũ acio nao nĩ magacoka gũgwĩta o nawe maruga-inĩ mao nawe ũthukĩrwo. No rĩrĩ, waruga iruga-rĩ, ĩtaga ngĩa na cionje na ithua na tumumu, nawe nĩ ũkarathimwo, nĩ gũkorwo matirĩ na kĩndũ gĩa gũgũthukĩra nakĩo, amu nĩ ũgathukĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makariũkio. Na rĩrĩa mũndũ ũmwe warĩa maikaranĩtie nake irio-inĩ aiguire maũndũ macio, akĩmwĩra atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkarĩa irio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nowe Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ arugire iruga rĩnene rĩa hwaĩ-inĩ, agĩĩta andũ aingĩ, nacio irio ciahĩa, agĩtũma ngombo yake ĩthiĩ ĩkeere arĩa metĩtwo atĩrĩ, ũkai, nĩ ũndũ irio nĩ hĩu. Nao othe o ta marĩkanĩire makĩrika kwĩgwatia. Ũrĩa wa mbere akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte gĩthaka na no mũhaka thiĩ ngakĩrore. Nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ ngũrĩte ndegwa 10 na nĩ ngũthiĩ gũcigeria. Nĩ ndagũthaitha ndekera. Na ũngĩ akiuga atĩrĩ, nĩ hikanĩtie na nĩ ũndũ ũcio ndihota gũka. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩmenyithia mwathani wayo maũndũ macio. Hĩndĩ ĩyo mwene nyũmba akĩrakara, akĩra ngombo yake atĩrĩ, tauma narua ũthiĩ njĩra-inĩ cia itũũra, mũke nao, no iria njariĩ ona iria njeke, ũkarehe ngĩa na cionje na tumumu ona ithua, mũke nao gũkũ. Nayo ngombo ĩyo ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, ũrĩa ugire nĩ wĩkirwo, no hatigaire handũ. Na Mwathani akĩra ngombo atĩrĩ, uma ũthiĩ ing'aratua-inĩ na ndere-inĩ cia mĩgũnda, ũringĩrĩrie andũ matonye haha, nĩgetha nyũmba yakwa ĩiyũrwo. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ acio metĩtwo mbere, gũtirĩ mũndũ wao ũngĩcama iruga rĩakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbu wa igũrũ na thĩ, na akĩetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkwacithĩra mehia arĩa makuĩte. Na ngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hoyai na nĩ mũkũheo. Dai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo,
Haleluya. O ta uria muhonokia witũ Jesu aturutire, reke ituhoe na umĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tũtongoria president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmaga atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tuhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 472. Page 472. Ihoya rĩu rĩ hau igũrũ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. 472 hau igũrũ. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ, nĩ watanaheire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesu Kristo, nĩguo hinya wake na tha ciake ikinye ituri ciothe cia thĩ, ikĩrehage ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku wĩamũrĩire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtungatagĩre arĩa ahũtu ona arĩa nyotu, na o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũma tũkũiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu mũhonania mũnene. Amen. Au article 23 page 31, rekei tũnyitanĩre ithuothe hamwe tũhoe Ngai nĩguo atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ. Na ũtũme mĩtũrĩre itũ mbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Page 33, tũhoe Ngai nĩguo atũhe wega wake. 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmetie kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega, nĩtwakinyia mũico wa gũcũkũra hau, na rĩu nĩngwenda gĩkundi gĩa praise and worship gĩũke nĩgetha gĩtũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩguo tũcoke tũhoerwo nĩ Leader Grace. Praise and worship. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, amwenda Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Mwenda nikio nikumwinira nikumwenda, nikio nikumwinira nikumwenda, nikio nikumwinira nikumwenda, imwendete Mwathani na ngoro yakwa. Mwenda nikio nikumugoca nikumwenda, nikio nikumugoca nikumwenda, nikio nikumugoca nikumwenda, imwendete
jeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe, tuimbe. Majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Oh, Bwana wa majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe, tuimbe. Majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Oh, anayetupenda zote inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe, tuimbe. Majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Oh, yeye ni Mungu weupe na weusi, Bwana wa mabwana inuliwe, tuimbe. Majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Oh, aliyekuumba wewe inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Haleluya. Majeshi leo inuliwe, Bwana wa mabwana inuliwe. Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Oh, nitachezea Bwana, nitachezea Yesu, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Oh, nitambariki Bwana, nitambariki Yesu, nitambariki Bwana, nitambariki Yesu. Nitamwabudu Bwana, nitamwabudu Yesu, nitamwabudu Bwana, nitamwabudu Yesu. Deinagira gai wakwa, haleluya. Deinagira gai wakwa, deinagira gai wakwa, matuko makwa mothe gai wakwa ne monene, haleluya. Gai wakwa ne monene, gai wakwa ne monene, matuko makwa mothe de washaga gai wakwa, de washaga gai wakwa, de washaga gai wakwa, matuko makwa mothe kwa bararia gai wakwa, haleluya. Kwa bararia gai wakwa, haleluya. Kwa bararia gai wakwa, matuko makwa mothe. Oh, the final say, Jehovah has the final say. Oh, the final say, Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around, Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Oh, he is the King of Kings. Jehovah is the King of Kings. Oh, he is the King of Kings. Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has a 1, 2, 3, 4. Jesus. Newagereire, newagereire modani, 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 newagereire, newagereire modani. Gotire gayoge, gotire gayoge tawe, gotire gayoge, gotire gayoge.
gotire gayuge, gotire gayuge tawe. Takwa bararia baba, takwa bararia mwadhani, takwa bararia, takwa bararia mwadhani, takwa bararia baba, takwa bararia mwadhani, takwa bararia, takwa bararia mwadhani. Kumonogoshi baba, kumonogoshi nesiako, kumonogoshi, kumonogoshi nesiako, kumonogoshi baba, kumonogoshi nesiako, kumonogoshi, kumonogoshi nesiako. Netogotea baba, netwagotea mwadhani, netwagotea, netwagotea mwadhani, netwagotea baba, netwagotea mwadhani, netwagotea, netwagotea mwadhani, netwagotea baba, netwagotea mwadhani, netwagotea, netwagotea mwadhani. Wewe monene baba, wewe monene mwadhani, wewe monene, wewe monene mwadhani, wewe monene baba, wewe monene mwadhani, wewe monene, wewe monene mwadhani. Nitwakugoca na twagutia rucini rwa umuthi twanyitanira na kayo kamwe tukiugaga ati we wi munene na wi muthingu muthamaki mwega. Ngoro citu muthamaki ni hingure na kuri we, na nigetha tuyukie kiria muthamaki mwega guturehera rucini rwa umuthi. Tukite guku Ngai nyumba-ini yaku turi na matanya maingi iguru riaku Ngai. Ni kuri tukite marwarite na ni mekwenda kuhonio Ngai. Ni kuri tukite tutari na thayo na ni tukwenda kuheo thayo niwe Jehova Ngai. Twage gutugiria munene wa nene muthamaki wa thamaki, twiga rucini rwega ati gutire Ngai ungi uhana tawe. Thengio Ngai ni tondu we niwe Ngai witu, o we uturaga tene na tene muthamaki wa gutura. O we Jehova Ngai wikarire giti giaku kia unene ni twathathaia ritwa riaku Ngai. Ni magutire Ngai ungi utarie tawe Jehova. Ni twakunenehia na twaguthathaia rucini rwa umuthi Ngai. Twakuhoya ni tondu wa tha ciaku tuohere mehia na mahitia maria ungitwicukira rucini rwa umuthi. Na nigetha guthathaia gwitu Jehova Ngai gugukinyire we giti-ini kiu giaku kia unene baba. Nawe muthamaki mwega uhingure ndirisha ciaku cia iguru tuhe kirathimo giaku Ngai. Ni twagweterera muthamaki o ta uria ciana muthamaki mwega cietagirira ithe, na nigetha mahe gia kuria Ngai. Twagweterera muthamaki mwega rucini rwa umuthi ni tondu turamenya hari we ni hari thayo, hari we ni hari gikeno Ngai wakwa. Cuthiriria miturire itu Jehova Ngai, na tondu we wonaga hitho-ini mwathani. Twahoya Jehova Ngai maundu maria matugetete hinya witikire gututeithia baba. Thengio ni tondu wa ndungata ici ciaku ciunganite guku sanctuary-ini ino mwathani, na nigetha makurehere mabataro mao Ngai wakwa. We wonaga hitho-ini ndamambararia na kuri we rucini rwa umuthi. Ni kuri na maundu maingi matanyite miturire-ini yao Jehova Ngai. Twarora mwena na mbere turona nduma muthamaki wa gutura.
no Jehova Ngai tutingĩriganwo nĩ ciugo iria ũrerire Musa atĩ rũgamai na nĩ mũkuona ũrĩa ngwĩka. Hau nĩho tũkinyĩte Mwathani, ithuĩ tũrũgamĩte tũgũcũthĩrĩirie Mũthamaki mwega, tuone ũrĩa ũgwĩka Jehova Ngai. Nĩ tũrakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai, ona bũrũri wa ikara ũrĩa ũgũikara Jehova Ngai, nĩ tũramenya atĩ we wĩ mwena witũ Jehova Ngai, na arĩa othe Mũthamaki mwega megiritanĩtie nawe matiũragĩra Jehova. Na nĩkĩo nĩ twagũthathaia na twakwambararia na twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kuona atĩ Jehova Ngai nĩ ũtũtirĩria gĩthithi gĩaku gĩa tha Ngai. Thengio nĩ tondũ twĩrĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo nĩwe Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo ng'aragu Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo mĩrimũ Mũthamaki. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo rũmena Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo muku Mũthamaki wa gũtũra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kwaũrwo thĩna Baba, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ mbarĩ ya thĩna, ithuĩ tũrĩ andũ a gũtoria, nĩ tondũ wĩ mwena witũ Jehova Ngai nĩ ũgũtũrũĩrĩra Jehova. Na nĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagweterera Ngai na twagũthathaia Baba mwega. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai ũrĩa waũgũrire goro na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũheaga handũ ha kũngana na nĩgetha tũkanyitanĩra hamwe nawe. Nĩ tondũ twĩrĩte atĩ harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte tondũ wa rĩĩtwa rĩaku ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ kao Ngai. Mwathani mwega nĩ tũramenya wĩ haha. Jehova Ngai nĩ tũramenya nĩ ũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ wagũtũhingĩria maũndũ marĩa mothe tũkwenda Ngai. Makĩria twaririkana kanitha waku ũrũgamie wega Jehova. Ũririkane arĩa othe matũtongoragia Bishop witũ Mũthamaki mwega. Atungatĩri othe thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South Mũthamaki. Makanitha mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ maragũthathaia twamambararia na kũrĩ we Ngai. Makĩria ũririkane mũtungatĩri witũ Jehova. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimaga thutha nĩ kĩeha nĩkĩo twamwothereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩgetha Jehova Ngai, even as she enjoys your blessings, nĩ igũtũkinyĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa family yake yothe Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Mũhe thayũ Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩa arĩ na thayũ na ithuĩ nĩ tũkũũgĩa Jehova. Thengio Mwathani mwega nĩ tondũ wa athuri a kanitha ũyũ Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Many a times Jehovah God monaga rĩngĩ maritũhĩirwo nĩ wĩra waku Ngai, no hĩndĩ nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai, atĩ through ũhũthũ wao Jehova nĩ ũkũrũgamia kanitha ũyũ Jehova. Thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩkĩraga hinya Mwathani. Ririkana rĩ leaders a kanitha ũyũ Mwathani, arĩa marĩ gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa banja witũ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa atongoria othe ikundi ciothe cia kanitha ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete wega waku Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩmaiyũragĩrĩria Jehova Ngai, na nĩgetha magĩtongoria ng'ondu ciaku Ngai, gũtikanayo kũũra nĩ tondũ wa ũmwe witũ Jehova. Nĩ thengio nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Gĩtũririkane ithuothe Ngai, andũ aku othe ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, na tondũ Mwathani mwega nĩwe kĩrĩa gĩtũbatarĩtie o mũndũ rita rĩake Ngai. Tweterera na kumana kũrĩ we Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria mabataro maitũ mothe Ngai, ona ũkĩamũkagĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova. Thengio nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũragerera Jehova Ngai. Ũndũ ũrĩa Jehova Ngai tũkũnyitana mwandĩki wa macakaya mũrango wa gatatũ Ngai, atĩ ona gũkĩrĩ o ũguo Mũthamaki mwega, ũndũ ũrĩa ũratwĩkĩra hinya nĩ atĩrĩrĩ Ngai, atĩ wendo waku kũrĩ ithuĩ nĩ mũnene mũno Jehova, na tha ciaku itũũraga irĩ njigũ rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũtiretigĩra Ngai, ona kana gũtuĩke gũgũthiĩ atĩa Mwathani, ona kana gũtuĩke mũtũrĩre nĩ ũkũgĩa goro Jehova Ngai. Ngai witũ ti mũthĩni, ithuĩ Ngai wakwa tũrĩ ahotani, na nĩ tũretĩkia ũguo tũrĩ hamwe ithuothe nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ Jehova. Gĩthiĩ na mbere ũgĩtũrũagĩrĩra Ngai. Ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ Jehova, ona mĩtũrĩre yaritũha Jesu mwega, ona kana cukari nĩ ũkinye 500 no tũkũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona kana maguta nĩ makinye mbeca cigana tũtikũrĩa irio cia gũtherũkio Mũthamaki, nĩ tondũ Ngai witũ ti mũthĩni. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, na twagweterera maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova. Ciana citũ ciririkane Mwathani, Mwathani mwega ũthamaki waku
o ta ũrĩa twĩraga nĩ witũ na wa ciana citũ, na nĩkĩo nĩ twametia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twametia ũhonokanio-inĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Arĩa marĩ macukuru ma boarding twamaneana moko-inĩ maku, kũrĩa gũthiaga gũkaritũha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, Jehova Ngai ũrorũgama nao, na ũromarigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru. Gĩthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ twenyihia mũno tũgĩkũhoya. Wĩtĩkĩre Jehova tũthiĩ na mbere tũrĩ nawe, na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria no twĩgoca rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathime no twĩke wega, wega-inĩ no tugino wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Mekuru ya rika na irema shane Jeroheria hinya tweka mudogoria nao deithie gũkwĩhoka ona kũrĩtuma Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga nayo mĩkuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanũrĩre kuo Jeroheria hinya tweka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩtũma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraihu na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyiti ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akĩrĩ gũka mĩkuru ya rika na irema Tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, we nĩwe watwathire atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩtũheaga tũkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wakĩo na tũkarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩkĩo Mwathani ndungata ici nĩciguĩte mũgambo ũcio na ikawathĩkĩra, na nĩkĩo Mwathani monete nĩ wega marehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 thĩinĩ wa indo iria ũrĩkĩtie kũmahe. Ingĩ ciumĩte kũriku mũno, ciumĩte mawĩra-inĩ me haraihu mũno Mwathani, ingĩ ciumĩte mawĩra-inĩ me hakuhĩ mũno Ngai witũ wa igũrũ. Nĩkĩo nĩtũramaneana moko-inĩ maku tũkahotũka wa kũmarathimĩra mawĩra mau mao. Wĩra wa moko mao Mwathani nĩtwaũneana moko-inĩ maku, twahoya atĩ nĩũgũtuĩka wa kũmarathimĩra. Me mawĩra ma mĩgũnda, me mawĩra ma kwandĩkwo, ona me mawĩra ma biacara, twamaneana harĩwe Mwathani Ngai witũ wa igũrũ. Twahoya atĩ nĩũgũtuĩka wa kũmehereria memenyi iria ithũkangagia indo citũ, nĩũgũtuĩka wa kũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ a mũthingu, na nĩgetha meyonagĩre irathimo igĩikũrũka o ta mbura. Nĩ kũrĩ angĩ Mwathani marutĩte kũhĩtũkĩra paybill, onao nĩtũramaneana moko-inĩ maku a mũthingu, tũkahona ũtuĩka wa kũmarathima ũkĩrathima aya, tuĩka wa kũmatungata, tuĩka wa kũmaheaga Mwathani, na nĩgetha Mwathani rĩtwa rĩaku ona injiri yaku ĩgatuĩka ya gũthiĩ na mbere. Twakĩmaneana moko-inĩ maku rĩu, twakĩhoya Mwathani atĩ nĩũgũtuĩka wa kũmatungata, nĩũgũmatungatĩra mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka
mugoce mwathani na rwimbo. Kwaya mugoce mwathani na rwimbo. Ningiamba kuhoya oko hari andu maciarirwo mweri uyu. Mwenya ta umuthi, birthdays and anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Kei tucokie ngatho twĩ hamwe na ndungata ici cia Ngai. Thank you Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. We nĩwe ũtũgeragĩra matukũ na nĩ tũragũcokeria ngatho. Twĩ hamwe na ndungata ici ciaku Ngai ciũkĩte na nĩgetha cigũcokerie ngatho na cikũhoe ũcihe mwaka ũngĩ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo ciaku Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa hau ũmakinyĩtie Mwathani, nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai wao. Gũtangĩrĩ ũguo Jehova Ngai matingĩrĩ haha, nĩ mangĩkoretwo nĩ nditi iria ikoraga andũ mĩtũrĩre-inĩ Mũthamaki. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mũcerũ Mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya wega waku kũrĩ ũrĩ igũrũ rĩake Ngai. Thank you Mwathani tondũ kuma rĩrĩa aciarirwo nĩ akuonete nginya hau akinyĩte. Na Jehova Ngai twanyitanĩra tũrĩ nyũmba ĩno yaku Ngai, tũgĩgũthaitha na tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũhoya ona mwaka ũyũ ũngĩ Ngai. Ũmũhe irathimo ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you Mwathani mwega nĩ tondũ wa Wangũi. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega na mwana mũnyinyi Jehova Ngai. Kũrĩ ciana maciaranĩirwo nacio Mwathi wakwa, ingĩ citiatoririe nĩ ciahurũkire Mwathani, no we Ngai wakwa nĩ tũrona nĩ mwana wĩna riri na nĩkĩo nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Ona rĩu Mwathani mwega twahoya ũmũgitagĩre maũndũ marĩa mothe makoraga ciana nyinyi, ũmũgitagĩre kuma kwĩ mĩrimũ Jehova ona mogwati matiganĩte Baba mwega. Na nĩgetha rĩngĩ mwaka ũngĩ ũgũka agacoka o haha marĩ na cũcũ wao Ngai gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Kĩmarathime no meke wega nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ twahoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dear Christians, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians.
Rekei tu appreciate kwaya wega ni atu. Mahinda maya nĩ ndĩrenda gwĩta itũra rĩrĩa rĩraina. Nĩ itũra rĩrĩkũ rĩraina? Nĩ Njathainĩ. Njathainĩ ũkĩrai mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Warden kahinda gaka ndĩrenda gũkũhe ũgeithie Akristiano no mere kũrĩa mũtungatĩri arĩ no ngorwo ekuo ũmwĩte ageithie Akristiano ake. Mũrĩega Kristiano, ndĩna wĩtĩkio nĩ mwagĩa na wiki njega kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte Sunday, ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe
na tukimukumie. Mutungatĩri egũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, no nĩ ekwendaga kũigua ũrĩa tũiguaga rĩrĩa ũyũ agĩtwarĩria. Koguo nĩ ithuĩ ũmũthĩ tũrarĩria mũtungatĩri, no nĩ ngũmwĩta ndĩmũkanya gaka amũgeithie na akĩmũnyite ũgeni. Mũtungatĩri karibu, ona matirĩ makuona ũtarĩ na matonyo. Thank you, Church Warden. Kuo, nĩndamũgeithia mũrĩega. Na sifiwe. Ni ũguo? Ĩni. Mwanake ndiramenya rĩtwa rĩake biũ, no nĩoĩ ndoka haha no nginya njuge ngeithi ũguo, koguo nĩ angeithia mbere. Bwana asifiwe. Tũtikĩgeithanie rĩngĩ. Hallelujah. Ndĩ mwega na ndĩ thayũ. Na ndirĩ na ũru, Jesu nĩ mwega. Nĩ anjĩkĩte wega. Kandathima niĩ na mũciĩ wakwa na nĩ tuonete Ngai mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndĩraigua wega mũno ndĩ harĩa tondũ mũtungatĩri onake nĩ endaga kũrĩithio. Rĩu koguo rĩu ndĩraigua ngenete ndĩ haha tũgĩtongorio tũkerwo ũkĩrai rĩu, inai rĩu rũrũ, ĩkai ũguo na no tũgũcoka tũrĩithio na kiugo. Koguo nĩ ndĩraigua ngenete mũno ũrĩa na inyuĩ mũiguaga. Na nĩ ndĩraigua kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ gũkĩmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire na Jesu atwĩtire nĩgetha atũrathime. Koguo wĩigue atĩ ndũkuma gũkũ ũtegwatĩire kĩrathimo gĩaku. Na nĩ wega ũkiuma wĩũria atĩrĩrĩ, ndarathimĩka na njĩra ĩhana atĩa. Koguo wega rĩ nĩ kũhingũra ngoro yaku, kũmĩheana kwĩ Ngai nĩgetha amĩtungatĩre, tondũ nĩ egũtũtungatĩra na njĩra nene. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigainĩ ũmwĩre, jisikie katika miguu ya Bwana. Mwarĩrie Gĩthweri. Ucoke ũmwarĩrie kĩmonimoni, ũmwĩre God loves you so much. Na nĩ ngũria, nĩ twaugire atĩ ũmũthĩ nĩ Sunday ya kũrehe ageni, nĩ twaranĩte ũguo? Kwĩna ageni mekuo, gũngĩkorwo wĩ gũkũ wĩ mũgeni rũgama na igũrũ. Angorwo wĩ mũgeni. Hũrĩrai ageni acio rũhĩ. Kwĩna mũgeni, ambai mũtige kwaya. Kwĩna mũgeni ũngĩ, hena ũngĩ harĩa mũhũrĩrei rũhĩ. Thank you, thank you. We urehirwo no ukurehire? We niwe murehire? Oh, haelewi. Kusikia nasikia lakini kuelewa ndio haelewi. Habari yako? Mgeni wetu. Umeletwa na nani leo? Umejileta wewe mwenyewe? Oh. Eke ũndwarĩre thwiti ĩno na ndũkauge nĩ we waheana, ũmwĩre nĩ mũtungatĩri wa mũhe. Ageni aitũ, inyuĩ we ũrehirwo nũ? Atĩ? Onawe nĩ kwĩrehe? Oh. Kahoro ngĩotwarĩre mũgeni ũrĩa thwiti nĩ ũndũ wa kwĩre. We ũrehirwo nũ? Umejileta? Thank you. Bwana Ngarama uthi utwarire ucio ungi. Uthi umutwarire thwiti. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu. Ũmũthĩ iheo nĩ nyingĩ, nĩ mwayo gacibu, nĩ mwayo thwiti, mũkage hĩndĩ ciothe. Praise the Lord. Na rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ marehire, ndaugĩte iheo nĩ ndĩheaga mũndũ ũrĩa warehe mũgeni. Rĩu reke RZ nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka kũndwarĩra na he Bwana kahoro yake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmwo na nĩ mũkũrũ. Na he Bwana Ngarama yake. Rĩu korwo nĩ kuma na andũ mekũrehete ageni, onao nĩ mangĩagĩa kĩhe. Hũrĩrai kahoro na Ngarama na RZ. Thank you so much. Sunday ya mũico hĩndĩ ciothe ũkarehaga kĩ?
na hĩndĩ ciothe ti tropical nĩ kũrĩũkaga iheo cia arĩa mararehe ageni na ageni ndĩtiguo ĩ ĩni rĩu kwaya tũinĩre ageni. Na kwaya onayo ĩna mũgeni ũthomete Sunday 2 na mũgeni ũcio githĩ ti wega onake tũmũkaribicĩte tũgĩũkĩre wa ng'endo. Tũgĩke thwiti cere ndĩũmũ ĩkĩatĩ nĩ ona nĩ agĩrĩire mũhũrĩre irohero nene mũno mũno. Wa ng'endo nĩ araugire ndegũcoka gũkomereria kĩheo gĩake gĩa gũka kanitha ona gĩa kũina kwaya, na Ngai akũrathime mũno wa ng'endo, na arĩa angĩ manora kwaya onao mokĩre ta wa ng'endo, ũguo nĩ wega. Praise the Lord. Nĩ ngwenda ũmũthĩ nĩ ndaugĩte nĩ ngũmũhe kanya ga gũthiĩ matũũra-inĩ nĩgetha tũrĩkanĩre maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrĩkanĩra makoniĩ zone citũ, na nĩ ngũmũhe kanya kau. No before ndĩmũhete kanya kau nĩ ngũcokia ngatho tondũ ũmũthĩ twĩna Jeni ĩkanda ũguo nderĩgĩte kanitha erĩga rĩrĩa twamugagĩra ũhoro, na we are happy to see you. Ngai arokũrathima. Rĩu nĩ mũkenete nĩ kũmuona, rĩu aikarĩte hau nĩ njũĩ araigua wega mũno hau rĩu aritaĩte na nĩ tũkũgatha Ngai. Na Jeni ngwĩre nĩ nderire Akristiano aya thank you mũno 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 nĩ ũndũ mũthenya waku nĩ maũthondekire ũgĩkorwo wĩ mũthaka mũthaka mũthaka. Nĩ warĩ mũthakai? Rĩu on your behalf nĩ ndamerire thank you because it was so colorful na nĩ tuonire hinya wa Ngai. Na rĩu ndĩrĩ o hau ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndungata nĩ wega ikarithathimagwo na nĩ mwarathimire ndungata ĩno, na rĩu kũringana na kalenda ĩrĩa mũrona harĩa ĩrĩa twaheirwo nĩ Bishop, theme ciothe o mweri wĩna theme o mweri, na mweri ũyũ tũroka wa July ũretwo owning the altar and the altar servants. Owning the altar and the altar servants. Rĩu mweri ũcio wa July tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona na ũhoro wa ndungata cia Ngai. Kĩgongona nĩ kĩĩ na ndungata cia Ngai nĩ kĩĩ na magĩrĩirwo kũigua atĩa, magĩrĩirwo gũikara atĩa. Na Bishop agĩtũria atĩ hĩndĩ ĩyo twĩre Akristiano ona no wega kũrathima kĩgongona na kũrathima ndungata cia Ngai arĩa makoragwo kĩgongona-inĩ. Na niĩ ndĩrerire athuri a kanitha ndĩramera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũgeni mũno, koguo nĩ ngwenda kũheana mweri ũcio wa July ndungata iria makoretwo makĩmũtungata, tondũ nĩ tũrarathimire Jane wa Gacũhĩ na tũramũhe farewell njega. Acio angĩ leaders mweri ũcio wa July ũkĩrĩkĩrĩra ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra Sunday ya gatano ĩgakorwo mweri 30, tũgoka twĩharĩirie tũrathime leaders. Twĩharĩirie tũrathime arĩa mateithagia mũtungatĩri. Twamarathima mweri ũcio wa July ũkĩrĩka mweri 30,
tucoke nake muhunjia onake ithe ndateithagia mutungatiri. Bishop ugite mweri icio 30 marathimwo othe nginya hunjia nginya mutungatiri nginya leaders. No ndonire turathimire leaders mweri ucio wa 7 mweri 30. Nake muhunjia uyu ni mumwiciragia maundu manene. Ni ndiramenya ni eguthie hanene tondu wa kiheo kiria Ngai amuhete. Na ni atutungataga wega muno githe tiguo ii. Na ng'ang'a riu ni aranjirire kahinda kathirite gatari kunene. Aranjira ati we ni arenda guthoma. Athomere theology. Na guigua mundu athie guthomera theology ni kuthomera utungatiri. Ni kuonania uyu ni arithie gathingi. Ni arithie gathingi. Ni turamurathimira uhoro ucio. Tutikimwike uguo ii tumwire arathimwo na amukire. Eni. Riu ng'ang'a nake mweri wa 9 Sunday ya mbere ya mweri wa 9 igakorwo i mweri 3. Muthenya ucio tuke twire ng'ang'a ni twakuhe kirathimo thi uthome. Na riu kumwira thi athome ti kumwira na kanua ni kumuhe bithi ni kumuhe mabuku ni kumuhe mbeca cia fare ya guthiaga ni kumuhe ona cia kuriaga ranji riria mero ni mwarimu mathie ranji ni kumwikira maundu mau ni tukamwika uguo. Eni riu kwoguo uhoro ucio ni hari committee ndirasetire andu anini nao no mekumucaria mugie na angi mongerereke nigetha committee iyo nenehe na nigetha ibangire ng'ang'a uhoro wa maundu ma guthie cukuru. Ndeto ni njega. Thank you so much. Riu kahinda gaka ni mukwenda ndimuhe riu gaka nigetha muthi mucire uhoro wa muthenya wanyu wa zone wa fundraiser cianyu cia zone aria marikitie merane tuguthie na mbere atia aria matari marakinya merane tukwivanga atia na he hindi gakinya andu marie mburi angi mathie nja angi matigwo tondu makona 5% yao ndingi mahotithia guthie ona haha kamukawa wa Ngigi. Riu mwimenyerere muno mwimenyerere muno twatu gucira horo riku riu koguo ngwenda ndimuhe ndaika tuheana ndaika 10 na thaa ici ni thaa 6 na ndaika 12 koguo thaa 6 na ndaika 22 mukorwo mucokete haha ikei ndimuhe kanya kau kirai riu kirai riu andu oge ni moragia ageni maumite itura ririku nigetha makamatua ni ao.
kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ, na nĩ magakorwo na kũngania mbeca nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria projects ciao. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Maina Jojo, na ndoima haha nĩ egũcoka oke atwarĩrie hanini. Honorable Grace Higa nĩwe MCA wa Kabete Ward, nĩ atũgeithĩtie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na akoiga nĩ mahoya make atĩ Ngai nĩ atũigĩte na wega-inĩ wake. Gacoka akanĩrĩra nĩ gũgakorwo na kũheanwo kwa bursary forms mũthenya wa rũciũ mweri 26 kũrĩa Kĩbĩciku Primary Grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Angĩkorwo nduoete bursary kana nduhetwo bursary ihinda rĩngĩ mwaka ũyũ, niwe ũrendekana na ũgakua ID original na copy, ucoke okue akorwo wĩ guardian okue ID na copy na proof kana ũndũ wa kuga we nĩ guardian, ucoke okue birth certificate ya mwana original copy na copy yayo na fee structure copy, recent result slip copy, na akorwo mwana ũcio nĩ orphan okue document ya kuonania nĩ orphan. Angĩkorwo wĩ person living with disability, onayo okue kandi ya andũ acio nĩ makorwo na kandi. Koguo kĩmenyithia gĩkĩ nĩ ngũgĩcuria harĩa nĩgetha akorwo wĩ mũbataru nĩ bursary ĩyo, no ũthome wega nĩgetha ũmenye kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkua, ndũkanakĩũrwo nĩ mweke ũcio. Gacoka akoiga atĩ fomu cikaihũrĩrio hau, ngwĩciria na itigwo, koguo ũgakua karamu gaku. Tũrĩ na kĩaya tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa Mrs. Grace Njeri Gĩkonyo na Moses wa Kaba Gĩkonyo, kĩrĩa kĩonekire Thursday mweri 15 na Saturday mweri 17 ũyũ wetandatũ. Gĩthomo na macaka nĩ mũciĩ Magoko Road hakuhĩ na kwa Mũgũkũ o mũthenya thaa 10, na thutha ũcio kamĩtĩ kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 27 thaa 4 kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Kikuyu. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo na nĩ twĩtĩirwo handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Reverend David wa Kaba. Tukamenyithio nĩ tatawe wa Reverend wa Kaba. Oya ingeithi ciakwa a Christian wa St. John's Mwĩmuto, ndĩna kĩeha ngĩmenyithia gĩkuũ kĩa gacũcũ gakwa Ludo Njaga, kĩrĩa kĩronekire Thursday mweri 22 ũyũ wetandatũ, nĩ mũriũ wa Mrs. Judy Nini na Mr. Ludovic. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha. Nĩ tũrathondeka harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 1 wa Mũgwanja mũciĩ kwao Loresho thaa 8 handũ-inĩ ha family nĩ Grace Wanjirũ Njaga. Harambĩ ĩyo mũnyite mweri 1 mweri wa Mũgwanja mũciĩ kwao Loresho. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Marion Wanjikũ Kamenjũ wa Mwĩmuto Village Kĩbĩciku sublocation. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩahuria thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ wĩ kũrĩa Thogoto no karutwo kuo mweri 27 Tuesday thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ wake Karura Mahĩndĩ thaa 5. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ kiumia gwake mũciĩ Kĩahuria kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ niĩ Wacuka wa Karanja handũ-inĩ ha family. Arĩa mangĩkorwo matoiguĩte, ũcio nĩ nyina wa Wacuka kana Tabitha Karanja. Family ya Mathenge nĩ ĩramenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Martin Mathenge. Mwĩrĩ ũkarutwo Jumaa mweri 30 kũrĩa Thogoto thaa 1. Mahoya na mathiko makorwo kwa aciari yake Crampton Kĩgera kũrĩa Nyahururu thaa 5. Andũ nĩ maracemania kana family nĩ ĩracemania St. John's Church Mwĩmuto Hall kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Nĩ mũrorio mũnyitanĩre nao hwaĩ-inĩ gĩthomo kĩa macakaya. Transport nĩ 1,000 ũngĩenda gũthiĩ mathiko macio na no wone mathu. Handũ-inĩ ha family nĩ Irene Mathenge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lawrence Ng'ang'a Njung'e kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira mweri 24. Family na arata maracemania kwao Mwĩmuto gwa tata wao Jabi kana wa Lori nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko.
nĩ ũndũ ũcio nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ ndwari-inĩ na harambĩ. Nĩ twamwĩhoya mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma kĩeha. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ nĩ memba wa ũtheri wa Mwĩmuto namba 470. Nĩ tũramwĩtĩra gĩthomo ũmũthĩ mathaa 9 handũ-inĩ ha family nĩ Kaburi Njung'e. Ndĩrathoma ya mũico rĩu. Sorry, ona nĩ ndarĩkia. Ciuma imenyithia nyingĩ mũno cia ikuũ ndona ta itarathira. Maina, please ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũtũiguithie ũhoro wa kama Sunday na kama week. Mũrĩega kanitha ta mwaumaka nĩ ikuũ. Ngai agĩtũmenyereire na tũrĩ o gũkũ na tũtirĩ na ihenya no tondũ Ngai arĩ oho, arĩ o gĩtĩ-inĩ. Athuri, wiki ĩrĩa ya mbere ya kuma mweri 3 nginya mweri 8 nĩ wiki ya athuri ya diocese ya Kama. Na tondũ athuri nĩ mũraga mũno, niĩ nĩ ngũria committee tahei athuri ya kadi ici tondũ nĩ kuma invite drama invite Mr. Garama, Charo, Ben, Majeje kĩ mũheane kadi ici. Muhe muthuri wothe tondũ ndamwĩta mũthenya wa Sunday ĩyo ya mweri 9 nĩ ĩgakorwo ya service ya athuri ya Kama. Ũhe athuri na ndagwĩta na family yaku ũgoka ũtungate na ithuĩ mũthenya ũcio tondũ haha hothe tũgatungatwo nĩ athuri kuma Sunday school gũthiĩ ũguo Gĩthweri, gũthiĩ ũguo Gĩthũngũ, gũthiĩ ũguo nginya Gĩkũyũ, tũkarĩkĩrĩria na athuri tũgakorwo tũgĩtungatwo nĩ athuri mũthenya ũcio. No wiki ĩyo hena maũndũ maingĩ twĩ namo na mahana o ta ũũ. Ta rĩu mũhe mũthenya ũmwe twagĩrĩirwo gũthiĩ gũ fellowship na bodaboda tondũ bodaboda arĩa gũkĩrĩ na atumia marakĩruta wĩra ũcio wa bodaboda no ũhoro ũcio ũrarutwo nĩ arũme nĩ waingĩ. Toguo nĩ tũgathiĩ gũ fellowship nao mũthenya ũmwe wa wiki ĩyo. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ gũcerera andũ arĩa akũrũ, especially the men arĩa maremetwo gũkorwo matiragĩũka kanitha-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ kũmarora kũrĩa matũire na tũgĩtungate nao. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na environmental day o wiki ĩyo. Toguo nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũraikara thĩ na committee na tũkambia gũbanga. Na nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya ũrĩa wa Sunday ĩyo ũhoro wa nyĩmbo na kĩ nĩ tũgacemania mũthenya wa Tuesday haha horu-inĩ, Tuesday hwaĩ-inĩ. Nĩ ngwĩhoya kwaya magathomera gũkũ kwaya yao arabu mũtũhe horo tũgakorwo na athuri hau tondũ Wednesday nĩ tũngĩgacemania no twĩna mũcemanio ũngĩ bado wa committee wa Wednesday. Rĩu athuri mũgokaga harĩa mũthenya wa Wednesday twarĩ aingĩ mũno na niĩ ndĩroria ũrĩa ũtahotire gũka onawe oka na ũgagĩkorwo na ithuĩ. Nĩ ndamwendithĩria wiki njega ĩroka tũgĩetagĩrĩra mũthenya ũcio na wiki ĩyo ya Kama. Thank you so much. Thank you chairman wa Kama nĩ ũndũ wa gũtarĩria wega. Mahinda maya nĩ tũkũigua kiugo kwaya mũtũhe rwĩmbo. Tihota gosha kare atene wa Jesu. Dama
tuikare thĩ. Mwathani mwega na mũigua tha, twakira mbere yaku mathaa maya ma thaa thita, tukĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya atĩ nĩ ũtũtongoretie, nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũhete mĩhũmũ, nĩ ũtũhete kũhota gũka nĩgetha tũrathimwo na tũgoce twĩ hamwe. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku arĩa wohorete o mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũgayane kiugo gĩaku Ngai ũtũteithie. Tũgũkĩario na njĩra hũthũ, no we nĩ ũkũhota kwarĩria o mũndũ na njĩra yake, nĩguo wega waku na riri waku wonekage mahinda-inĩ marĩ mothe. O wega-inĩ na ũtugi wa Mũrũ Jesu Kristo tũhana twetĩkia. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ngeithĩrio ũcio mũikaranĩtie ũmwĩre nĩ ageithio nĩ kĩbara. Nĩ ageithio. Na njugie atĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa kĩrathimo, na Ngai nĩ atũkinyanĩirie. Rĩtwa nĩ ũndũ wa ageni, na nĩ njiguire harĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ, no nĩ njũĩ nĩ agũtaũrĩrwo hau nĩ Bwana Mũkuria na arĩa angĩ. Kenjuge rĩtwa nĩ Samuel Kĩbara wa Ndĩgĩrĩgĩ na Mũthoni arĩa marĩkĩtie kũhurũka, na mũtumia Mũthoni na ithe wa Mũthoni kana ithe wa Njoki. Njoki na Mũthoni haha, nake Mũthoni arakĩhunjia kũrĩa Ũthĩĩro. Ndĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ nĩ ngĩkoretwo ikĩro itiganĩte, na ngakĩigua atĩ nĩ kĩhoto na nĩ wega mũtungatĩri nĩ gũikara thĩ niĩ ndĩ haha atĩ nduĩke nĩ niĩ ndĩra gũtungata ũmũthĩ, nĩ gĩkeno kĩnene. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho kanitha ũrĩ wothe. Maũndũ marĩa mothe tũtungatĩte hamwe na inyuĩ makoretwo ma kĩrathimo, makoretwo marĩ ma ũtugi mũnene, na makoretwo marĩ ma ũhotani mũnene. Mwanatũhe wĩra mũritũ na o mũgacoka mũkaũhũthia. Kũũhũthia in the sense atĩ nĩ mũreka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩratũire handĩ secretary mĩaka mĩingĩ, na ikĩro icio ciothe ngona appreciation yanyu, ngona ũhotani wa Ngai, na ngona kĩrathimo kĩnene, na ngagĩkũra ngagĩthiĩ level ĩngĩ. Rĩu ningĩ mũrahe wĩra wa treasurer, ti wĩra mũhũthũ na ti wĩra mũritũ, no nĩ wĩra very challenging. Nĩ ũbataraga kũbalance. Ngwaria ũguo ndagĩka nini, nĩ njũĩ twĩna ndagĩka nini, no nĩ wega kũmwĩra maũndũ macio hĩndĩ ĩno ndona kanya. Wĩra wa ũigi wa mbeca na ũtũmĩri na kĩ ti wĩra mũhũthũ harĩ institution kana organization ta ĩno, no nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũtũhete twĩna kĩama gĩa kanitha na tũtongoretio nĩ mũtungatĩri, twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. For the last 6 months irathiĩ gũthira kana iria irathiĩ gũthira, mbeca iria mũheanĩte kanitha nĩ nyingĩ mũno. Mbeca iria ũheanĩte we ũrĩ mũhothi waku nĩ ciĩkĩte ũndũ na nĩ tũgeragia mũno. We try as much as we can tuone maũndũ ma kanitha nĩ magacĩra, megiĩ ũtheru, megiĩ ikundi, megiĩ mĩcara, all those things, na megiĩ makuota. And you cannot imagine by now, no kũgweta ndiragweta atĩ figures exactly imwe nĩ mũhotete kũrĩha kĩgeri kĩa diocese milioni 1,900,000. Ta mwĩhũrĩrei makobi. 1.9 million nĩ mũhotete kũrĩha. Wathiĩ archdiaconary, wathiĩ dinary, tũtiagĩte o magana mangĩ 3 mũrĩhĩte. Mwĩhũrĩrei makobi. Gũtirĩ thirĩ twĩnaguo atĩ wa mĩcara, na nĩ mbeca nyingĩ. In a month kanitha ũrĩa ũrabatara kuma 500,000 nginya 600,000.
nigetha hote kuhingia maundu. Na icio no nini, no nĩ wega tũikare tũĩ mbeca icio no inyuĩ mũraruta, no inyuĩ mũraheana na kwenda kwanyu, no inyuĩ mũrarathimwo tondũ wahe Ngai, waheana kanitha-inĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Na harĩ ũngĩona wĩ mũkristiano tũtarathiĩ na njĩra ĩrĩa ũngĩcirĩria, mũtungatĩri is very open. She is very open. We are also very open. I'm also very open. Nĩgetha twaranagĩrie, tũiguithanie, twĩrane. Koguo harĩa ũngĩigua wĩna kĩũria, ũhoro wa mbeca, ũhoro wa kanitha, wĩcirie mũtungatĩri nĩ atũhete kanya kau ga gwĩka. We are in a democratic church. Ti kũrĩa kwa Mackenzie na kũrĩa kũngĩ. Ũyũ nĩ kanitha wanyu, ũyũ nĩ kanitha witũ, and we are open to criticism. We are open to correction. We are open na maũndũ marĩa merũ marĩa tũkĩrĩ namo. Ũtungata ũrĩa ũkoretwo naguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũhotete gũtũma naguo ũtungata witũ ũhũthahũthe. Na ndarĩkia kuuga ũguo, reke njuge mũrutĩre waku na wakwa ciahota kwaga gũtwarana, tondũ Ngai nake atũrathimĩte na njĩra itiganĩte. Kĩrĩa kĩnini kana kĩnene ũkũrutĩra kanitha-inĩ nĩ kĩrathime, kĩrĩa kĩnini nakĩo gũtigwo nakĩo no kĩrathime. Na hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa finance bill nĩ ĩrahĩtũkire, nĩ gũgũka mahihi maũndũ maritaritũ, andũ a mathabu nĩ njũĩ nĩ moĩ ũguo, but Ngai nĩ aratũririkania ihinda rĩrĩ nĩ rĩake, ihinda rĩrĩ nĩ rĩake rĩa gũtũrathima, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwĩyoera kĩrathimo. Koguo ĩra ũcio ũngĩ, your time is coming. Your time is coming. Ihinda rĩaku no rĩroka. Nĩ ũkoretwo ũkĩruta maita maingĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩhoya maita maingĩ, no ihinda rĩaku nĩ rĩrakinya nake Ngai agũthukĩre na ahote gũgũtwara the next level. Ciugo iria tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria nĩ ciugo ciĩna ũrutani mũnene ũrĩa tũtangĩhota kũrĩkia within the few minutes, no nĩ wega twĩcirie kamũhari ga gatandatũ, Zekaria 4, kamũhari kau ga gatandatũ, na nĩ tũthomeirwo wega, koguo ngũthiĩ ona ihenya nĩgetha tũhote gũtwarana. Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Na nĩ akuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makara kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma wega ũhoro history ya Zerubabel, arĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩtwo marĩ in exile kũrĩa Babylon. Na hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo marĩ na Mordekai na arĩa angĩ, nĩ mathĩnagio mũno kũrĩa marĩ exile. Na nĩ njũĩ athuri arĩa akũrũ na atumia arĩa akũrũ nĩ moĩ ũhoro wa emergency na what have you. Ũguo noguo andũ aya mathiĩte makora bũrũri wao kũrĩa maikaraga, magathamĩra kũndũ kũngĩ, Babylon. Na marĩ o kũu ngeciria Zerubabeli tũtiĩrĩtwo maita maingĩ, no ũngĩthoma ibuku rĩa Ezra rĩna history nene mũno ya mũthuri ũyũ ũretwo Zerubabeli, ũrĩa athiĩte ikĩro itiganĩte, na marĩ ithamĩrio-inĩ marĩkia kuma kũu nĩ macoke Jerusalem. Agĩciria na akĩigua mũgambo, na mũgambo ũyũ nĩguo ũraheanwo nĩ Zekaria, atĩ nĩ agwaka kĩgongona na nĩ agwaka nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ acoka itũũra rĩrĩa maumĩte rĩa Jerusalem. Nĩ ũhoro mũnene tondũ ona acoka, ta rĩu ũngiuma gũkũ mwĩ mũtũthi ũikare kũndũ kũngĩ ta Ngong'u mĩaka 10, ũgĩcoka gũkũ gakorwo ũrĩ mũndũ mũgeni, na ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũroka gũtwĩra rĩu nĩ tũkwanjĩrĩria kanitha harĩa Njatha-inĩ, kana nĩ tũkwanjĩrĩria kanitha haha mwĩ mũto. Ũhoro ũcio no ũkorwo ũrĩ mũritũ. Koguo Zerubabeli nĩ agĩire na ihinda iritũ,
tondũ nĩ arenda gwaka kĩgongona nĩ tondũ nĩ roho wa Ngai ũramwĩra, no kũrĩ na stiff opposition, kũrĩ andũ marauga aca, ndũngiuma ithamĩrio-inĩ na ndũngiuma kũrĩa ũraumire nĩgetha ũke wanjie gũtwĩtia, hihi arĩa magĩtagio mbaũ na mĩcumarĩ na kĩ, arĩa magĩtagio indo iria cigwaka ũhoro ũcio. No ũngĩthoma ũhoro ũcio wa Zerubabel, nĩ athiĩte na akaga hinya, agakorwo ndarĩ na hinya, agakorwo nĩ aiguĩte rĩu o ta ũrĩa we wĩ mũndũ na niĩ ndĩ mũndũ, nĩ ũgũthiĩ handũ wĩigue andũ aya rĩu nĩ makinya handũ na nĩ ndaigua nĩ maritũha, na gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩakwa, na gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa Ngai, na nĩ arahoya twĩke ũguo. Agĩciria na akĩona ũndũ ũrĩa wathiaga na mbere. Ona kũrĩ andũ mathire kwĩ mũthamaki na akĩandĩkĩrwo marũa, akĩrwo ithuĩ tũtirenda kĩgongona, ithuĩ tũtirenda nyũmba ya kũhoera, nĩ tondũ iria twĩ nacio nĩ njiganu. No akĩigua mũgambo wa Ngai, na mũgambo ũcio nĩguo wa ũmũthĩ, na mũgambo ũcio nĩguo tũrerwo, na iciugo icio nĩcio tũrerwo. Ti ũcamba wa andũ makaraũ, ti indo citũ cigũtũma tũke tũige kĩgongona gĩkĩ guo tũrerwo mũtungatĩri kĩrĩ kĩega, kĩrĩ gĩtheru, no nĩ ũhoro wa Roho Mũtheru. Nĩ roho ũkũingĩra thĩinĩ waku na wakwa, tũigua atĩ twĩ handũ harĩa hagĩrĩire, nĩ tũgũthondeka kĩgongona, nĩ tũgũthondeka nyũmba ya Ngai, gwaku nĩ gũkũgacĩra, itũũra nĩ rĩkũgacĩra, ona bũrũri nĩ ũkũgacĩra. Ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao. Ndũgecirie nĩ hinya waku gũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Ndũgecirie nĩ hinya wakwa na wakwa ũratũma ndĩmũtungate ndĩ treasurer wanyu kana ndĩ kĩrĩa kĩngĩ kanitha-inĩ ũyũ. No Ngai arathiĩ na mbere agatwĩra atĩrĩrĩ, kana ũhoro ũcio wa Zerubabeli agatũkanirikania agatwĩra atĩrĩ, ũkahotana no nĩ ũhoti wa Roho wakwa. We kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ, o we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli. Ũcio nĩ mũgambo araigua na nĩ mũgambo arauga. Andũ acio maramũoppose, andũ acio maramũkararia, andũ acio maragũkarario nawe, kwĩna mũgambo ũroka. Ngai nĩ aroka na nĩ akũmakania na nĩ amakanĩtie. Agathiĩ na mbere akauga atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke gĩtuamba. Wahota kuona wĩ na maũndũ manene, wahota kwenda gwĩka maũndũ manene, no ũtarĩ na Roho wa Ngai, maũndũ macio mothe wahota kuona magathiĩ magathũka. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa kũrĩkia mwako. O gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro wa atĩrĩ, thai thai. Ndigũkĩenda kuga athuri marutire kiugo gĩkĩ gĩa thai ibuku-inĩ, no hihi no kuoĩ na nĩ makĩũĩ arĩa makiuga thai. No ũhoro nĩ kuga atĩ wanyitana na Ngai, Zerubabeli aigua mũgambo wa Ngai, nĩ athire na mbere naguo, kana nĩ ahotire gwĩtia hinya kwĩ Ngai. Gũgĩkinya atĩ ona ũngĩthiĩ ũthomete nginya chapter 5, nĩ ũkuona nĩ ahotire gwaka kĩgongona na nĩ ahotire gwaka nyũmba ya ihoero. Rĩu tũkĩrora maũndũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa tũreciria your time is coming, mũthenya waku nĩ ũroka, ũrĩa ũgwaka mũtũrĩre waku, ũrĩa ũgwaka ũheani waku, ũrĩa ũgwaka ũtungata waku. Na maũndũ maingĩ marĩa tũreciria kana marĩa tũrona rĩ, tuonaga maũndũ marĩa maritũ, tuonaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka. Na niĩ tondũ nĩ ngoretwo mũno service-inĩ ya gĩthũngũ, tũkoretwo tũgĩshare maũndũ, wone maũndũ marĩa positive, wone maũndũ marĩa mega,
Tondu nduri hindi uricemania na maundu mega throughout. Ni uricemanagia na maundu marito, ni uricemanagia na opposition, ni uricemanagia na ngarari nyingi, wi mutungatiri, wi muthuri wa kanitha, wi muthuri wa itura, nduri hindi utagacemania na maundu marito. No Ngai araturirikania muthenya waku ni ugukinya, uhote gwaka kigongona, uhote guka gutungatira Ngai, no hote ona gutungata gwaku. Na hindi ria tugutungata maundu-ini macio ri, ni roho, ni kuiguithania na Ngai, ni gutwarana na Ngai, na ni gweterera Ngai. Mugiririkana hindi ria COVID irari guku, warira na Teacher Rose mokaga haha makaina mena mutungatiri na service igarikane yarika mena ng'ang'a. Ihinda riari iritu muno, ihinda riari iritu kanitha-ini, ihinda riari iritu micii-ini. No ithe tutumite horo wa COVID na riu turoka tugaikara uria tukwenda. Ithe turaumire mwena-ini wa COVID. Niki Ngai atangigika ona kwina uritu tocio no gacoka ugathira. Koguo nĩ ihinda rĩngĩ Ngai araturirikania. We nĩwe wĩna ihiga rĩa mũico rĩa gũka gwaka kĩgongona. We nĩwe wĩna ihiga rĩa mũico rĩa kũrũgamĩrĩra mũciĩ waku. We nĩwe wĩna ihiga rĩa mũico rĩa kũhota kũrũgamĩrĩra bũrũri. Ihiga rĩu no rĩkorwo ti mbeca, no kiugo kĩmwe ũngĩaria nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, kiugo kĩmwe ũngĩaria nĩ ũndũ wa mũciĩ, kiugo kĩmwe ũngĩaria nĩ ũndũ wa bũrũri. Nĩrĩo ihiga rĩa mũico rĩrĩa rĩgũtuka kũrũgamia ona economy ĩno na ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega twĩtĩkie atĩ mahinda marĩa tũraikara nĩ mahinda maritũ, no Ngai nĩ atũigĩire mweke, nĩ atũhete mweke. Nĩ ithuĩ tũrehũthia, nĩ ithuĩ tũrenyihia, nĩ ithuĩ tũrona ta tũtarĩ harĩa hagĩrĩire, tũgacoka na thutha. Tatika turore hanini uhoro ucio wa Luka 14 naguo igue. Kwanjĩrĩrio hau kamuhari ga 12. Karauga atĩrĩ, na ngũthiĩ na ihenya. Agĩcoka akĩra mũndũ ũrĩa wamwĩtĩte atĩrĩ, waruga iruga rĩa mũthenya kana rĩa hwaĩ-inĩ, tigaga gwĩtwo arata aku kana ariũ a nyũkwa kana andũ anyu ona kana itonga cia kwanyu. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wetereire mũthenya waku ũke kana ihinda rĩrĩa ũrenda ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya, tigaga kwenda kũririkana atĩ kĩbara nowe ũngĩndeithia, RZ nowe ũngĩndeithia. Ngai nĩ atũmaga araika ake, Ngai nĩ atũmaga andũ ake arĩa we ona ũtamoĩ. No hihi andũ acio ũgacemania nao no ũkamahũthia. Koguo nake Luka aratũonia atĩrĩ, ihinda rĩrĩa twĩnarĩo na andũ aingĩ twĩhokaga mbeca, twĩhokaga ũnene, no tũngĩhota gũthondeka thirito citũ, relationships icio nocio ingĩhota gũtũma ũgacĩre. Na nĩ ngũtũmĩra wa Gacũhĩ thirito ĩrĩa arabangĩte, ĩrĩa akoretwo akĩbanga na ithuĩ ithuothe, nĩkĩo twanyitire itemi, nĩkĩo twanyitire wĩra ũcio wake na tũgĩtuĩka wa kũũruta na kũũruta wega. Koguo ti ũhoro wa mbeca. Rĩngĩ nĩ ona ndarutire 500, rĩngĩ ona warutire 100 kana 1000. No nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na nĩ ũndũ wa ũrĩa ũĩ wa Gacũhĩ, ũkahota ũkaigua atĩ nĩ ũgũthiĩ function-inĩ yake. Koguo tũtikone o itonga, tũtikone o andũ a mũciĩ, tũtikone o andũ a itũũra, rekei tũigue atĩ nĩ tũkũiganania na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ atungataga andũ othe, arĩa matarĩ na arĩa marĩ, arĩa gatagatĩ-inĩ, na Ngai agacoka akamatuga. Ũkĩrĩkĩrĩria hau tũkũrĩkagĩria 24 23, nake Mwathani akĩra ngombo atĩrĩ, uma ũthiĩ ng'aratua-inĩ na ndere-inĩ cia mĩgũnda,
uringiririe andu matonye haha nigetha nyumba yakwa ĩiyũrwo. Nĩ gũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ atĩ acio metĩtwo mbere gũtirĩ mũndũ wao ũgacama iruga rĩakwa. Ngai nĩ aratũtũma, Ngai nĩ aragũtũma, Ngai nĩ arakũririkania. Nĩ tũrenda andũ moke kanitha-inĩ, nĩ tũrenda andũ moke maruga-inĩ maitũ. No ũkamenya ũguo twaheo kandi nĩ Bwana Maina, harĩ mũndũ ũtangĩhe kandi, harĩ mũndũ ũkũhe kandi, harĩ mũndũ ũtangĩũka thambie thaburia, harĩ mũndũ ũtangĩũka akie mwaki. Nĩ mũranyita ũhoro ũcio? Nĩ tondũ nĩ ũrona nĩ athĩ mũno. No nake Ngai aratũririkania andũ acio othe. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ tũhete platform ya jeshi itũ na Bwana Ben. Thank you so much. Andũ acio tuonaga ti ta matarĩ kĩene. Andũ acio tũrona ta morĩte. Othe nĩ aitũ na nĩ anyu. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtana gwaku, ona ũngĩgĩta mwanake ũmwe-rĩ, nĩariugaga na nĩma DK ararĩ na igongona, na nĩma Wambũgu ararĩ na igongona, ona itamũĩ, ona itarĩ wa thiritũ yake, ona itarĩ wa kĩ, nĩndĩrathire na ndĩra witness. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ ihinda nĩo rĩroka. Ona acio tũrona matarĩ kĩene, Ngai nĩ akũmambararia. Na nĩo marĩũkaga kũrĩa, nĩo marĩũkaga kũnyua, na nĩo marĩũkaga nginya kũheana indo kanitha-inĩ. Nĩ arauga itonga icio itanoka-rĩ, acio marauga nĩ arahikanirie-rĩ, acio arauga nĩ arĩ na ng'ombe arenda kũgeria-rĩ, matinahota gũka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo wĩtĩtwo njĩtĩtwo twĩ haha nĩgetha tũke tũrĩe iruga rĩrĩ. Rĩrĩa rĩagire andũ angĩ na kũu arĩa anene hihi tũngĩcirĩria. Ũrĩa tũngĩcirĩria no kũiyũre ma ministers, no kũiyũre ma PS, no kũiyũre mandagĩtarĩ. No Ngai atũcokanĩrĩria ithuothe nĩgetha tũke iruga-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ithuĩ tũkũrĩa iruga rĩrĩ. Na nĩ ithuĩ tũkũrĩbanga. Na nĩ ithuĩ tũkũrathimwo. Rĩu nĩgetha tũkagĩe na ũhoro wa kũrũmĩrĩra maũndũ macio-rĩ, no nginya twĩnyitithanie na mũgambo wa Ngai. Na mũgambo ũcio wa Ngai nĩ mwega na nĩ ũtũragia mũndũ na nĩ ũhotaga gũtũria mũndũ agĩtungataga hamwe. Kĩndũ kĩa mbere ndĩna points ta ithatũ iria tũkuoya. No nginya ũmenye mwathi waku no. You have to determine your master when it comes to the service of God. O hĩndĩ yothe ũkĩenda gũ-serve community, ũkĩenda gũ-serve mũciĩ, you have to determine who is your master. And the key master here, mũndũ kana mũndũ ũrĩa ũngĩcirĩria nĩwe ũngĩgũteithia, nĩ ũhoro wa Ngai. You must be in the spirit of Christ. You must be having the spirit of God. No nginya ũkorwo na ũngai thĩinĩ waku. Tondũ waga kũgĩa na ũngai, ũrĩonaga maũndũ mothe marĩ negative. Ũrĩonaga maũndũ mothe matingĩkĩka. Ũrĩonaga ona mũtungatĩri nĩ atwĩtirie mũno, kana church warden, kana ona ũrĩonaga gwaku mũthuri akauga, na nĩ nyina wa Mũthoni, ndũkĩnjĩtirie mũno. Ithe wa ng'ania, tũgũthiĩ nakũ tondũ o mũthenya no mbeca, o mũthenya no mbeca. But you have to determine who your master is. Point ya kerĩ. You have to determine your mission in life. Mission yaku, kĩoneki gĩaku nĩ kĩĩ? Na nĩ wega nĩ tũraheirwo ihinda rĩngĩ nĩ mũtungatĩri haha, hindi arĩ kuo. Tuge vision, kĩoneki gĩaku gĩa kanitha ũyũ nĩ kĩĩ? Ũrenda kanitha ũyũ ũkinye to the next 5 years, the next 5 years. Ona rĩu gwaku ona maũndũ maku, you have to determine your mission in your life. Na nĩgetha ũhote kũ-determine your mission in your life, harĩ na ngathĩ ta ithatũ kana ithano. Na niĩ tondũ mwarimũ wa mathabu arĩa manjũĩ, we deal so much with the shapes. Na nĩ njũĩ ciana ona aya makĩanjia gũthoma maugaga ũhoro wa shape. Na ngwenda tũhe kiugo kĩu shape. No ũkorwo ũrĩ mũkũrũ kana ndũramenya ũrĩa kĩambagia,
no nĩ tũgũthiĩ na ihenya ũhoro wa kiugo kĩu shape. Na atumia nĩ mwendete shape mũno, ona athuri no twendete shape, but yes, you have to understand your spiritual gift. Nigetha ũtuĩke nĩwe ihiga rĩrĩa rĩgwaka gwaku, ihiga rĩrĩa rĩgwaka kanitha ũyũ, ihiga rĩrĩa rĩgwaka bũrũri ũyũ, no nginya ũmenye kĩheo gĩaku. To ningĩka mathabu ma kanitha, to ũyũ ũngĩina kwaya-inĩ, there are so many others. Na nĩ wega mũtungatĩri toguo rĩu ahete kanya gaka. We open up. We get to know kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo house. To mĩako, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Ona kiugo gĩkĩ nĩ ũgũtambia, ona akorwo ti njĩra ya mĩako. Na Ngai nĩ arenda tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. H. Your desires of your heart. Nĩkĩ kĩwĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku? Nĩkĩ kĩwĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ? Nĩkĩ kĩwĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ wagĩrĩire gwĩciria na nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩkĩ kĩu. A. Abilities. Ithuothe tũtingĩhota gũka tũhunjie haha, ona aigua ngiuga house no ũke ũhunjie haha, hihi no ũke kana wage ũremwo. No nĩ wagĩrĩire kũmenya harĩ maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩkĩra gwaku mũciĩ, harĩ maũndũ marĩa ũngĩka itũũra-inĩ, ona harĩ maũndũ marĩa ũngĩka kanitha-inĩ. We have to decide and we have to own up. And we have to know abilities ciaku harĩa Ngai akũhotithĩtie rĩ. No hote gũthambia kanitha ũyũ, no hote kũkura itĩ ici, no hote kuoya wĩra ũyũ wa video. And that will be a service, and a big service to the church. Mwathani agocwo. Tukinyete harĩu. P. We have to know our personality. Maũndũ marĩa ũĩ nĩ maingĩ, maũndũ marĩa njũĩ nĩ maingĩ, maũndũ marĩa njũĩ nĩ maingĩ. Na nĩguo wake kĩgongona gĩkĩ rĩ, ta Zerubabeli rĩ, nĩ ageragia kũrora na hau thutha. Arĩ ithamĩrio-inĩ hihi, matiahotaga kũhoya, matiahotaga gũtungatĩra Ngai, matiahotaga kũruta indo ciao, no agĩciria kĩmenya rĩu rĩ. With all those negative experiences, no tũcicenjie na ituĩke positive ones. Na positive nĩ kuga nĩ twaheo wĩra, nĩ twaheo kanya, nĩ twaheo ũndũ tũngĩka tũthiĩ na mbere. Kiugo shape nĩ kĩaingĩra. So you have to know your spiritual gifts, your heart desires, your abilities, your personalities and your experiences. Nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na gũtungata. Ũndũ wa mũico, we must be able to demonstrate partnership with God. Mwathani aku. Harĩ network ĩtahingagwo 24/7 nĩ Ngai. Na network ĩyo nĩ mahoya. That is the starting point. Ati wenda gũtungata itũũra-inĩ, your demonstration towards partnership with God nĩ mahoya. Hoyagĩra mwana ũcio waku, hoyagĩra itũũra rĩu rĩaku, hoyagĩra ona kanitha waku. No ũkĩhoya rĩ, ririkana maũndũ matatũ. Think about your needs. Maũndũ marĩa ũbatarĩtio nĩmo. Nĩ maũndũ maingĩ. No ũcokie itũũra-inĩ, no ũcokie kũrĩa ũngĩcokia, no ũririkanage kũririkania Ngai mabataro maku. Mũririkanagia about your desires. Na twauga desires, tũrerirwo mũtũũrĩre no ũyũ, maica no maya, na nĩ mega, na nĩ tũbataragio na nĩ twĩciragia ũhoro wa maũndũ maingĩ na mega. No taririkanagia Ngai maũndũ marĩa ũraigua ngoro yaku ĩrenda, maũndũ marĩa ũraigua no wĩkĩre mwenzako, maũndũ marĩa ũraigua no wĩkĩre kanitha, na maũndũ marĩa ũraigua no wĩkĩre bũrũri. Mũririkanagie kaingĩ ma, nake nĩ arĩtuĩkaga wa gũkũrathima. Ũcio ũngĩ, ririkanaga your debtors. Nĩ andũ aingĩ matũkombithĩtie maũndũ na ndĩrauga gũkombithia ti mbia, ndiraria ũhoro wa mbia mũno. No kũrĩ mũndũ gũkombithĩtie nĩ okire gwaku kwagĩa na macakaya,
kana gũkĩgĩa na iruga kana agĩũka agĩgũteithia na ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndagĩkwĩria nĩ agĩgũkombera, no nĩ agũteithirie, nĩ andeithirie. Koguo ririkanaga mahinda macio, mũndũ ũrĩa wagũteithirie, mũndũ ũrĩa wakũhatũrire hana, ririkanaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũrahoya silently handũ, na twĩtĩkĩtie mũtungatĩri nĩ atũhoyagĩra, na nĩma nĩ atũhoyagĩra, ona leaders nĩ matũhoyagĩra, no kũrĩ mũndũ ũrakũhoera handũ, we ũrĩ waririkana ona rita rĩmwe uge atĩ Ngai nĩ ririkana, mũndũ wothe ũraririkana, mũndũ wothe ũraririkana kanitha waku, mũndũ wothe ũraririkana mũbishop, ũraririkana mũtungatĩri, tuĩka wa kũmũrathima. Na twatuĩka kũrora maũndũ macio matatũ, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mũthenya witũ gũkorwo kinyĩte, tũke twake kĩgongona, tũcoke mĩciĩ tũrathimĩtwo, na tũcoke tuge atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, Ngai e hamwe na ithuĩ, Ngai e hamwe nawe. Na mũthenya waku oguo ũraigua cionje na itumumu irarogotwo kũndũ na kũndũ, ciũke iruga-inĩ rĩrĩ, onawe kũrĩ andũ marĩtũmwo, kũrĩ andũ anene marĩtũmwo, moke gwaku, mathiĩ kũrĩa kũngĩ, mauge haha no ng'ang'a ũngĩtũteithia, ona tũtimũtambũrĩte mũno, no ng'ang'a hatirĩ mũndũ ũngĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ no Bwana Wilson, haha no ũngĩtũteithia. No andũ aingĩ marona ta Wilson kana ũrĩa ũngĩ atangĩka, no Ngai nĩ atũrugĩire iruga, na nĩ arenda tũke twĩ hamwe, na nĩ arenda tũgoce twĩ hamwe. Koguo maũndũ-inĩ macio mothe tũreruta maũndũ macio matatũ, twĩnyitithanie na Ngai, tumenye desires citũ, na tũhote gũtwarana na andũ arĩa angĩ. Ngai wa moya mũrathime, na mahinda marĩa mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, twĩtĩkie atĩ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, na Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩa atiganĩria andũ ake na thutha. Na mũthenya waku hata ũkorwo ti ũmũthĩ, ti rũciũ, but don't worry, Ngai aroka na nĩ agũgũtũma, na nĩ agũgũcagũra, na nĩ akũhota gũkũhe ona hinya, ona ũgĩ wa kũhota gwĩka maũndũ macio mothe. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, tũgũkorwo rĩngĩ mbere yaku Mwathani, nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku na riri waku. Thank you nĩ gũtũririkania rũgano rũu rwa andũ maumĩte ithamĩrio-inĩ, na nĩ marendaga gwaka kĩgongona gĩaku. Ona rĩu haha Mwathani tũikarĩte na tũkirĩte na twetereire atĩ nĩ ũgũtũgaĩra, na nĩ ũtũgaĩire mawĩra maingĩ kuma mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũgwĩtĩkia na tũgũkũhoya, na tũmenye njĩra yaku na Roho waku nowe ũgũtũtongoria, maũndũ maya mothe nĩ makũhinga. Twakĩambararia rĩĩtwa rĩaku tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria ciugo ciaku, kwerũhia na kũhota kũmenya mĩhĩtwa ĩrĩa na maũndũ marĩa ũtwĩrĩte atĩ nĩ ũgũtũrathima. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, tũrathime no tũtongorie, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Kĩrathime andũ aya aku Mwathani, agĩthiĩ na mbere Mwathani kũigua kiugo gĩaku maũndũ-inĩ wiki ĩno ĩroka, ũtũheage wega waku, o wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twana twetĩkia. Amen. What a sermon. Samuel ũngĩmuona akirĩte ũguo, ndũngĩciria harĩ ũndũ angiuga. Ndirĩ ndamũigua akĩhunjia, no nĩ ndamaka. Ngai wa muoyo akũrathime ithe wa Esther, na gwĩke wega, na akuongerere ciugo ingĩ nyingĩ cia kũheaga ndungata ciake. Nĩ mwarathimo inyuĩ? Ndigagĩkorwo ndakĩrathimwo ndĩ nyiki.
nĩ mwarathimwo tũkĩmũhoere nĩguo agĩthiĩ na mbere na kwambarario nĩ ithe witũ. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũheana mũhothi, na tũkũheana na rwĩmbo rwa 210 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke. Mũhothi wa kwĩyendera. amukira iheo ici ndungata ciaku ciaruta mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, twaciheana na ngoro theru na wendo mũingĩ mũno mũthamaki mwega nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ waku. Na tondũ Jehova Ngai ũtwĩrĩte twaheana nĩ tũkũheo na tũkĩrĩrĩrio, twahoya gũkĩrĩrĩrio nĩwe Jehova Ngai irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtingĩenda kũriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ hihi matanaruta, na nĩ tũkwenda Jehova Ngai kũmahoera wega waku ũmarũmĩrĩre. Na mũthamaki mwega twahoya atĩ rũciũ makĩarahũka, o ta ũrĩa ũtwĩrĩte Jehova Ngai atĩ twaringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra. Ũgetĩkĩra tu nĩ tondũ wa tha ciaku kũrĩa makaringaringa magetha ibarũa makahingũrĩrwo. Kũrĩa magathiĩ gwetha Jehova Ngai makona nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Na nĩgetha mũthenya wa Sunday onao makaigua makenete magĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania. Gĩciamũre ici twaruta mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ũcitherie, na nĩgetha ngumo yaku ĩhunje thĩ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega
ciumaga kũrĩnga nĩ atũta na hagera mũcokerie ngatho. Bwana asifiwe. Nguona service itũ ta yakinya hau, na njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Gacani, ngũmũtongoragia, na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩmwendete na nĩ thingataga ũhonokio ũcio wake. Ngũmwĩra nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa kũhe kanya kau ga kũmũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ngacokeria mũtungatĩri witũ ngatho agetĩkĩra gũikara thĩ. Ndinde ngĩmwĩra arũgame na ikare thĩ, ngĩmwĩraga ũrĩa egwĩka. Ũcio nĩ Ngai mũnene. Nĩ ndĩraigua nyihĩte mũno mũtungatĩri, Ngai akũrathime. Na andũ aya amwe nĩ akũrũ ndĩmeraga ti akwĩra rũgama ikara thĩ ĩka ũũ, no nĩ metĩkagĩra gwathĩka na nĩ metĩkĩra kũnjathĩkĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na Sunday njega. Nĩ ngũhe mũtungatĩri nĩgetha atũrĩkĩrie na kĩrathimo. Mwathani agocwo. Jesu augire atĩ he amwe magatũũra mamwĩtaga mwathani ũyũ, na makinya kũrĩa igũrũ amere thiĩi ndimũĩ, tondũ ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire kĩ. Nao mamũũrie atĩrĩrĩ, nĩrĩ warĩ mũhũtu na tũtiakũheire gĩa kũrĩa? Nake amere atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo mwarĩ na ũmwe wanyu warĩ mũhũtu, mũkĩrega kũmũhe, niĩ nĩ niĩ mwaregire kũhe. Na nĩkĩo ndaugire ũmũthĩ tũke twĩharĩrie ũhoro ũrĩa wĩtagwo Dorcas. Ministry ya Dorcas nĩ ya kuga kũheana kwĩ mũndũ ũrĩa ũhũtie. Andũ nĩ aingĩ mũno mahũtie, na Ngai nĩ mwega tondũ kwĩna kĩmera nĩ kũrakũrire mboco nyingĩ mũno, no kũrĩ o kũritũ. Koguo kũngĩkorwo wĩna ũkire na kĩndũ kĩu, ũkire nakĩo in kind kana in cash, ũrehe rĩu nĩgetha tũkĩamũkĩre, na niĩ ndĩna gĩkundi gĩakwa gĩa pastoral nĩ ngũkinyia kũrĩa Ngai angĩenda tũkinye nĩ tũgũkinya. Tũtingĩhota gũkinyĩra othe arĩa ahũtu, no ũrĩa tũkũhota gũkinyĩra nĩ twanyitĩra Ngai itemi. Githĩ tiguo ĩ? Thank you. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩ maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe Ngai witũ. Rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera nawe nĩegũtũhe mũthima irio na mahiũ, twamũtegera nawe mawĩra maitũ na mũgũnde umithio, twamũtegera nawe. We Ngai witũ, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo, atwehererie mogwati
Ngai mwene hinya wothe, indo ici ciarutwo matega maya, imwe ciaretwo nĩ indo igũrĩtwo, na imwe nĩ mbeca ciarutwo ciahothwo Mwathani, nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku wendo, tondũ waugire Mwathani wokire nĩ andũ arĩa mathĩnĩkĩte, arĩa mohetwo, arĩa mahũtie, arĩa arwaru, wokire nĩ ũndũ wa andũ tacio. Na rĩu Mwathani ici ciarutwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe, ti ũndũ wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere ma o mũthenya ma kanitha-inĩ, no nĩ ũndũ ikinyĩre andũ aku. Mwathani twahoya ũcirathime, na kũrĩa igũkinya Ngai twahoya ikinyie wendo waku, nĩgetha andũ acio mamenye kũna atĩ nĩ ũmendete, nao Mwathani makwĩhokage na magũtũũrĩre, na ngoro ciao Mwathani makwĩrutĩre, tondũ we nĩwe mũheani. Nake o mũndũ wothe Mwathani waruta nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, Ithe witũ wa igũrũ, irathimo iria ũrathimaga andũ aku nacio, arĩa makumagarĩire, Jehova Ngai twahoya ũromaitĩrĩria, o mũndũ ũmahe nyingĩ, o mũndũ agĩe na ciake cia kũigana, na agĩe na nyingĩ cia gũtambũrũkagia guoko o maita maingĩ gũkinyĩra arĩa mabataire. Na kwoguo Ngai twahoya tũkuone na njĩra nene, na twahoya ũtũnyamarũre, ona ũnyamarũre Jehova Ngai arĩa mohetwo na njĩra ingĩ itigaine. Amwe matirabatara irio, marabatara ndawa, marabatara kũhona, marabatara kuohorwo njera, marabatara nguo, marabatara Mwathani ona kũhonio ngoro, tondũ nĩ matihangĩtio, magatihangio nĩ arĩa metainwo nao. Jehova Ngai twagũthaitha, we ũĩ kũhonia, we ũĩ kũrathima, ũrokinyĩria o mũndũ kĩrathimo gĩaku. Na ithuothe twĩ haha Ngai, ihoya o rĩothe rĩrĩa mũndũ enarĩo, Mwathani ndũgetĩkĩre tũkage o ũguo tũhũ nyũmba-inĩ yaku. Reke tumage tũkiugaga atĩ kũu nĩkuo mathĩna maitũ mothe mathiragĩra, kũu nĩkuo ndwari citũ ciothe ihonagĩra, kũu nĩkuo tũiguagĩrwo tha, kũu nĩguo tũcenjagĩrio rĩtwa, tũrarĩ na rĩtwa rĩũru rĩa gũcambio, tũkaheo rĩtwa rĩngĩ rĩa kũrathimwo. Mwathani twahoya tũkiumagara rĩu, tumagare na o mũndũ egwatĩire kĩrathimo gĩake. Na twahoya tũgĩũka haha rĩngĩ, tũgoka na rwĩmbo rwa gũkena, tũcanjamũkĩte, tũkiugaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Na thank you nĩ kiugo gĩaku kĩu twaigua. Tũteithie Mwathani, kiugo kĩu gĩtũteithie mũno, nĩgetha Jehova Ngai tũgũkenagie hĩndĩ ciothe. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ndamũneana kwĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe, nĩgetha thayũ wake ona ũhoreri wake, iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ, cikaragie ngoro cianyu ona meciria manyu, nĩgetha mũtũũre mũmwendete ũcio Ngai, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, kĩa Ngai Mũriũ, ona kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe, gĩtwarane na inyuĩ kwanyu mĩciĩ, gĩtwarane na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu ma o mũthenya, gĩtwarane na inyuĩ rĩrĩa mwĩ njĩra-inĩ mũgĩthiĩ ona mũgĩcoka. Kĩrathimo kĩu kĩmũtũũragie kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria, watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Ngai mũrathimi, rathimo
Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ na roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai. Andũ a mũthamaki tutinanĩra tondũ tũrauga nĩ twanĩrĩire mũtaratara wa gĩthomo. Twagĩa na msiba mũthenya ũyũ wa Sunday, ithuothe gĩthomo nĩ gitũ, tũtongoretio nĩ mũtungatĩri na mũhunjia, nĩguo ĩ. Jumatatũ nĩa magathiĩ kwa Watoni, ĩti athuri. Jumaine nĩa magatongoria gĩthomo, nĩ PCC. Church wothe nĩ akauga no, akacagũra ũmwe thĩinĩ wa PCC, mũhunjia na mũtongoria, nĩgetha andũ arĩa me kũu magakorwo mena mũtongoria na mũhunjia kuma thĩinĩ wa PCC. Jumatano nĩa nĩ Mothers Union. Juma aramithi, aramithi nĩ itũra, Watoni nĩ wa itũra rĩrĩkũ? Ama arauga Rũriĩ, ama makauga Gathangari, niĩ na niĩ ndĩreciria nĩ oversea. Nĩ wa Gathangari? Aikaraga kũ? Tũgũtinda rĩu haha. Asapotaga Gathangari? Rĩrĩa kwĩ maruta ma itũra asapotaga Gathangari? Nĩ agĩtuĩke wa Gathangari. Koguo Gathangari, aramithi nĩ inyuĩ mũgatongoria kũu gĩthomo. Juma nĩa? Kwaya. Saturday nĩ aya leaders. Nayo Sunday nĩ tũnĩo twambĩrĩirie. Ũhoro ũcio wĩ sawa? Na tũkĩmenyaga atĩ kũndũ kũu kwĩna mbirũ ya 4.7 million. Mwana ũcio arakomire thibitarĩ na mbirũ nĩyo aratigire. Na koguo nĩ twanĩrĩirwo fundraising mweri ĩmwe. Koguo na tũgĩthiĩ macakaya, Ngai atũteithie. Angorwo tũrutaga 200, Ngai agatũteithie tũkongerera, tũkadouble. Nĩgetha ũhoro ũcio tuone kana nĩ tũgũthika mwana ũcio. Tondũ nĩ mwaigua arakuire last week, na rĩu harambĩ no ya Saturday, koguo na tũtioyaga thikũ rĩ. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩka. Tũcoke tũmenye Tabe nake nĩ aragĩire na msiba mami wao na agathikwo Tuesday. Koguo rĩu niĩ wona ndathiĩ ndambĩrĩria kĩthomo thaa 9 kwa Watoni, gĩthomo kĩu kĩrathiĩ mburuguto gĩthiĩte nginya 10:30, njoke nyume hau thiĩ kũu nakuo nĩgetha tũkahorerie Tabe tondũ rĩ ũmwe witũ. Na nyũmba ĩyo nĩ tũramenya, nĩ njokire kwĩrwo atĩ no nyũmba ĩmwe. Ngai nĩ agũtũteithia. Bwana asifiwe. Amen. Atĩ? Nĩ ũguo nĩ twarĩkia? Atĩ Ng'ang'a ena ũngĩ? Ũrĩa warĩ na Harambee Sunday, mũtumia wake nĩ wa kwaya. Koguo nake gwĩkĩte atĩa? Rĩu ndĩramenyera haha, so ta ndarĩria wega. Mũthuri ũcio arahurũka.
Ura wari na guku Sunday. Na niwe mutumia wake ni wa kwaya. Okay. Na muthuri ucio ni wa kanitha uyu kana ena kanitha ungi uramutungata kana ni ithui? Tutioi. Tuweke atia? People ukawarie we niwe sauti ya watu. Kungigikorwo riu ucio arahurukire mutumia wake ni wa itura riri na we ndarathiaga kanitha wothe ni kuonania atiriri ucio mutumia tutingiaga kumutungata. Ithe tiguo tutingiaga kumutungata. Koguo ri ni kuonania ne ona mahoya no tuguthie mahoya kuo. Koguo Ngai atuteithie nigetha tumenye ura tukwigayania atia riu Ngai Mwathani wa iguru. O gikundi kiria giothe o muthenya uria mutuiriirwo ri ithe to muhote kwiaturania tondu o gikundi kina mutongoria kina jako ni kwaya ina charity no uhote kuga inyue grupu muguthie guku na inyue muguthie guku no tuhote gwika uguo. Ona kama no uhote kwariria kama yaku wire inyue ng'ania na ng'ania ngoro ni gituamba na gathangari thiei kwang'ania na wayangi jathaine na rurie thiei guku kungi reke ndigire all the chair departments please twaturanie andu acio na zones nigetha o kundu gukinyirirwo ni utungata. Ni twacira wega please. Thank you. Ngai aramura reke ituhoe ni undu wa family icio. O muthingu thiini wa ritwa ria Jesu ni twakuinamirira Mwathani ni tondu urio Ngai mahinda-ini me mothe. No horo wa gikuo ni muritu muno Ngai. Family icio Mwathani makwiriirwo. Family yo ya mutumia ucio wa kwaya wa Toni ona Tabitha othe Ngai twamambararia kuri we. Nyumba icio Ngai Mwathani itikira guthamaka kuo guikarira giti kuo Mwathani nigetha uheane tha ciaku ona uheane kuhorerania kuria kumanite na iguru. Jehova Ngai ona mibango yothe iria gukorwo igithie na mbere kubangwo Mwathani twahoya uikarire giti nigetha maundu mothe mabangike. Na ni twaguthaitha ona ithuĩ ta kanitha utuhorerie uhoro-ini wigie ukorwo twina amwe aitu mena ruo runene muno rwa gukwirwo. Na koguo Ngai itikira kuharuruka. Na riu ona kuu kwina mbiru nene uguo tutaramenya uria guguikara. Indo ciothe Mwathani iria njega ciumaga kuri we. Na gutiri undu ona umwe uremagwo. Koguo ni twaiga family yo nayo moko-ini maku nigetha uheane indo no hutie nginya aria arugamiriri a thibitari handu hothe Mwathani mangithie mahoya uteithio. Ni twahoya uhingure murango. Ona indo icio Ngai hutia mihuko ya andu aingi nigetha cionekane. Na ni twaguthaitha muno Ngai ati tuona maundu macio mothe ni makinyanira ni turi gucokeria ngatho tukwire ni wagiriire kugocwo na gutio. Na riu Mwathani twaguthaitha witikire kutuiguirira tha ta kanitha utuhorerie uhoro wigie gukwirwo ringi. Mwathani ni twakuma gikuo ti wendi waku Ngai tugakwirwo ona amwe Mwathani makuite matakinyitie ihinda riao ria gukua. Mwathani ni twakuma mirimu iria aratuthinia iria arakua andu aitu ni twamiagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Na twehumbira na thakame yaku Mwathani nigetha tuirigirwo niwe tutigakinyirwo ni Saitani gutamburwo. Ndugaturekererie gwithu Ngai
ona ndugaturekererie gwi gikuo. Nĩ twagũthaitha mũno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ingo ciothe. Amen. Amen. Anjo wa mothamaki inaga